journey for Old Mutual for their customers. Basically, when they want to complete a payment, they can seamlessly do it through Paystack. And what we offer is basically for the customer a really simple, clean user experience. So basically, when a customer wants to make a payment, it's as easy as putting your mobile number or putting your card details and completing the payment within the app without having to leave the app. Nayo kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ gũthũrima ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ CPAC nĩĩtarĩirie wagagu wayo na imwe cia ndũmĩrĩri ikoretwo ikĩrutwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ciĩgiĩ ũiyũkia wa tabarĩra imwe cia ũkũria makaunti-inĩ gũtarĩ na watho wa kũhotithia ũiyũkia wa tabarĩra ici. Ũrĩ thutha wa kũhithũka atĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyarĩkĩtie kũrĩha makĩria ma ciringi mirioni 615 waki-inĩ wa tabarĩra ya JM Memorial mbere ya President Ruto gwatha ministry ya ũgitĩri wa bũrũri kũiyũkia tabarĩra ĩyo wacũngĩrĩirie gũteanĩrio gwa kandarathi ĩrĩa kaunti yekĩranĩire. Na tũgũkorwo tũgĩgĩthikĩrĩria ndeto ĩno ũrĩa gĩikaro gĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. 2025-2026, the management has budgeted 347 million towards settlement of pending bills in the original budget and has already cleared pending bills worth 284. Of the total unsettled amount of 2.7 billion outstanding for a period exceeding 1 year, a pending bill amounting to 1 billion relates to the construction of JM Memorial Hospital. From this balance, 79 million have since been paid, while the remaining 988 has been transferred to the Department of Defense. The balance has therefore been removed from the list of pending bills as Annex 3A, B, C. For that year? Yes. And then you reported that you closed with total trade payables of 5 billion. Isn't it? 5 billion. 5 billion, 24 million. That is 80% of your total revenues. 80%. I mean, if 80% of your total revenues is amounts owed to suppliers, staff, and other entities, I don't know whether Nyandarua should be dissolved because it's technically insolvent. Governor, could we just understand how your pending bills grew from 2.9 billion in the prior year to 5.024 billion in the year under review? Thank you, Chair. Chair, you have asked a very important question. Looking at note 32, under 1 year, the pending bill that you had under 1 year was 2.2 billion, 278,158,831, comprising 45%. Then over 3 years was 2.6 billion, comprising to total of around 5.0. Oya, gatho cia mwanya nĩ tondũ wawe wanyitanĩra na niĩ kuma rĩrĩa ciegarire thaa 7 cia mĩaraho nginya rĩu nĩ thaa 7:50 ũguo, na ngwĩraga ndioyaga ũndũ ũcio na njĩra ya ũhũthũ. Nĩ njũĩ gwĩ kũingĩ ũngĩthire kũmatha mohoro kuo no wacagũra ceceni no ngũthi na hũrani ya Kameme TV. Kumagia mũthenya wa ũmũthĩ ngwendithĩrie weekend njega na ya kĩrathimo. Niĩ tũcemanie nawe gũkũ mũthenya wa Kiumia. Rũciũ no kene kwamba gũthũmũra na ngwendithĩrie wĩroreri mũkaru thĩinĩ wa tabarĩra citũ iria ikĩrũmĩrĩire. Njĩtagwo Maina Kĩhuma mũcera wa mbere ya mũtaĩ Meri Maathani Ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩawa kumũro kũrĩa kaunti ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'olici, kũrĩa kaunti ya Murang'a. Ndiuma Nyiki tuma na wagaki wa Muthoni metha-inĩ ya theri na njĩra ya ciĩko. Thiĩ na wega na tigwo na wega itikagiria tuonana rĩngĩ. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.
Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra naniĩ Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Ũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate. O mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga